Rungu rwa utongoria wa mutongoria wa kiama kia NARC Kenya Martha Karua, ngwataniro ya atongoria ya agitaru gia gatagati yaririirie maundu mana maria megukorwo mari muthingi wa miario o yothe iria mekuigirira metha-ini ya muhuraniri o wothe wa giturwa kia president uria kwenda kunyitanira nao. Maundu maya ni hamwe na guthingatithia wiyathi, urumwe, ugitiri wa maundu kiumbe na utonga wa bururi wa gema, undu umwe na urugamiriri muigananu hari ugai wa keki ya bururi na iturwa cia muingi. Na ni maundu tukwenda magacire thiini wa bururi witu wa Kenya, na ni maundu turetia turi andu a Mount Kenya. Giki ni kiambiriria, tutirikitie kuthondeka list ya maundu aria turenda me mothe, no ni tukuthii na mbere na kumathondeka, na turamathondeka turoretie constitution itu, tukirumagirira watho na tukiendagira bururi witu maundu mega. Atongoria aya aria ni hamwe na abunge aria mari iturwa-ini kahinda-ini gaka na atongoria a ciama itiganite manyitiriire ati he bata wa kugitira ciama ici itikaninwo thuguri-ini ya githurano kinene twerekeire, o makiuragia arunao aria matari maragata tigiti mbathi-ini ino matige kumihuthiriria tondu muthia niyo igakua kayu ga kirima, na aria tukuthii na mbere na kuburanira. Undu wa mbere ni kuona ati democracy ni agacira bururi-ini wa Kenya na ciama nyingi ni ciatura. Ni turaririkana riria kwari na kiama kimwe, bara iria twaruire bururi wa Kenya ugigacoka gwitikira ciama nyingi. Kiria githukitie maundu maingi bururi uyu witu ni tondu gutiri mundu wendaga kwirwo, na gutiri mundu wendaga gutongorio, na gutiri mundu wendaga kuheana gitio, na mundu wothe akenda kuoneka ni uratongoria. Ithuothe ni undu wa urumwe witu ni twaiguithanirie umuthi na twiga mundu uria ukorwo agitwita micemanio, mundu ukorwo akiaria handu haitu turi othe ni Mheshimiwa Martha Karua. Atongoria aya marehoka ati bururi wa gema ungiunanira njung'wa na warie na mugambo umwe ni ukahurwo kuma giconoko-ini gia gucekeha kwa mugambo uria ukuwaririria ugai-ini wa keki ya bururi thiini wa kihitahitano kia mwaka wa 2022. This is not only for this generation, it's for generations to come. The interests of the mountain are paramount to ourselves as we think as Kenyans. So let's stop at what Martha Karua has said and take that to the world, because it's going to be here for a while. Yes. We said clearly that whenever Mount Kenya meets, great things happen. And Mother has indicated, and we are very clear in our mind, that nobody should stop any community of interest to come together, see together, eat together, and articulate their issues. So that's all what we are discussing. Ino ni ngurubu igukura ikare miaka mingi ithuĩ tuthie na yorerwo ni ara magoka thutha witu. Tutirenda ikoragwo bindi ya ithurano, turenda ona thutha wa ithurano na mabinda mothe forum ino ithie na mbere, na ni tukubota kuthondeka Mount Kenya, na twathondeka Mount Kenya ni gicunji gia Kenya. Mount Kenya itingikorwo bo Kenya etebo, koguo twathondeka Mount Kenya ni twathondeka Kenya itu. Mucemanio uyu wari utabanio mwena wa Embu kiumia githiru, ona gutuika ni wacokire gutirio thutha wa atongoria amwe kwirikana ati mendaga kuuhuthira gwitugiria na gucangararithia njata ciao cia uteti. Oriri ahuraniri ngurani agiturwa gia president maraitira matakura cia Mount Kenya urumwe wa gicigo giki niguo ugutuithania uria ndama ya gicigo giki ikuigirirwo thiini wa githurano tukite. Kiribotera Inooro TV kuma Naivasha, kaunti-ini ya Nakuru, njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.